Odumwe na guikia besha mihuko-ini ya athaki guku bururi-ini na Mwamba athing'iririe ati kuhitukira mutaratara uyu timu cia bururi mathako-ini matiganite ni ciukirite na kwirutaniria undu uria utumite mieke wega kana utumite meke wega thiini wa ngucanio cia kimabururi. Oho ni ikitie ritana kuri ciama cia mathako guku bururi-ini kurumirira muhiano wa kiama kia mahenya ma kugathika mufango uria ukuguna athaki matuko-ini meguka. Many people have been discussing how the school ball games this year were on another level. It is because we put in 267 million shillings. People may not know that we actually, as a ministry, we invested in the school ball games. People are mesmerized by the junior stars under 18 team and the football they are playing in Kisumu. That is an end game of the Talanta Hela pipeline. A lot of those kids who are mesmerizing people in Kisumu were picked from the national school ball games. Many of them were attended Kenya's first ever national holiday talent camp that we hosted at Kasarani after the school ball games. I had a ceremony with Athletics Kenya where we were launching Africa's first ever pension scheme for athletes and endowment fund for retired athletes. It is part of this program, and we have put in significant money in both programs, pension scheme and endowment fund. I want to come to another ceremony like I've done with Athletics Kenya to launch a pension fund and an endowment fund for retired footballers. Mahenya madwaria matarona kana matari na uhoti wa kuigua na kwaria ma Deaf Championships maria marihanika kana maria marahanika kiharo-ini gia Kasarani ni matirihirwo umuthi. Kenya githie na mbere na kunyitirira ngoga ya muhotani iria mahotire mwaka muhituku. Thiini wa mamwe ma maumirira umuthi, David Wawira hotire ihenya ria mita 200 guku Walter Kalembo akirikia ari wa keri. Ihenya-ini ria mita 10,000 mwena wa iretu, Grancy Kandagor niwe wandikithirio hotani akirumirirwo ni Sera Kimani. Wamekuja. Na Liverpool mare na mwihoko wa kwigwatira tigiti wa timu 16 njega mbetikaine cia UEFA Europa League riria mekunyita ugeni kirafu kia LSK kuma Austria ona ciehanda thaa 5 ngucanio-ini ya gikundi kia kiharo-ini kia Anfield. Liverpool nio matongoretie gikundi-ini giki na pointi 9 guku Lask gikinyitirira namba 4 na pointi 3 ngucanio-ini ingi. Marseille megucemania na Ajax. Servette mangethanire na Roma guku Villarreal makigwa kiharo-ini na Pana. Haya, betika iharo-ini nicio cia gitutirihira Mutamburuko witu wa Mohoro. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni unyitaniri waku kuma riria tukiambiriirie gukuihurira mohoro maitu, na tugagicokia ngatho niwe gukorwo twihokeire mahinda maku na gututegera matu tukuihurire maria magitinda makihanika umuthi bururi-ini wa Kenya. Thengio muno makiria Mwangi wa Gacige ni undu wa riboti yaku. Muthoni Naomi ni ndona ndumiriri yaku kuhitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook. Ni ngutumito githoko-ine wa Kamacharia uruga ni ikinya riega muno ngari cia andu kiumbe itige gukuaga muingi
Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Wainaina wa Kĩarie ũranjĩra ũmũthĩ ngũgeithĩrie Jemima wa Total Petrol Station harĩ ũguo Kĩrũgũya mena twana twake Denita na Mũrĩithi hamwe na Mr. Katho mũtambo-inĩ. Thengio mũno makĩria Mr. Katho ũkoragwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya ceceni ya Kameme TV. Thengio Senior Pastor Joyce Fundi wĩ harĩ ũguo Mũcatha, tũgagĩcokia ngatho nĩ inyuothe gũkorwo mũtwandĩkĩire ndũmĩrĩri cianyu, tũtingĩkĩhota gũgĩthoma ciothe. Tũgakĩmwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũrathime. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo mwende amũrathime. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.